Ũyũ nĩ Teresia Njeri, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 21 kuma Gĩthũrai gĩa 44 kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, na ũkĩmũrora gĩthithi gĩake no gĩkeno na ndũngĩcirĩria kana arĩ na thĩna o wothe. Njeri nĩwe mũirĩtu wa mbere harĩ ciana ithatũ na ndarĩ na thĩna kuma gũciarwo gwake, no thĩna wake wambĩrĩirie arĩ kĩrathi gĩa form 3 rĩrĩa ambĩrĩirie gũturagwo nĩ mũgongo. Na harĩ ihinda rĩa mĩaka 2 nginya rĩrĩa arĩkirie kĩrathi gĩa form 4, Njeri atũire anyuaga ndawa cia arthritis na gũthecwo cindano cia ruo kaingĩ, no ũndũ wa kũmakania we ti arthritis arĩ nayo, no nĩ ũimbo kana tiuma ya mũnyiginyigi ĩrĩa yamenyekanire aumĩte thukuru kũrĩa acokire gũthĩnjwo no ndĩarutirwo yothe ta ũrĩa nyina Patricia Ndĩnĩka aratarĩria. Ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire kũringana na ũrĩa growth ĩyo harĩa ĩnyitĩte, nĩ ĩnyitĩte nerves na imwe nĩ sensitive, agĩtwĩra we ekũruta ĩrĩa ĩkũrutĩka tondũ ndangĩenda onje. Thutha wa mwaka ũmwe kuma Njeri arigitwo na akĩhana ta ahona, ũimbo ũyũ nĩ wacokire rĩngĩ na nĩguo ndagĩtarĩ wao amatarire mathiĩ bũrũri-inĩ wa India nĩguo ũimbo ũcio ũrĩa wakũrĩte na ũkahutia mũkiha ũrutwo ũtekũhutia mĩkiha ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ na thĩna, na mbeca iria mabataragwo ciarĩ ciringi mirioni 3.5, no mbeca iria mahotire kuona no ciringi mirioni 1.2. Arĩa agĩtwĩra the more we are staying, the more growth ĩyo ona no yũke mũtwe. Ithe wa Njeri, Michael Muriuki Mwangi, agĩtarĩria thabarĩ yao ya ũrigiti bũrũri-inĩ wa India kũrĩa mathiĩte mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ, na Njeri agĩthĩnjwo na akĩrutwo tiuma yothe. Kama ni kumpeleka mahali msalani, nambeba nampeleka msalani. Kuoshwa lazima aoshwe. Ni painful. Najua msichana mkubwa, msichana mtu wa miaka 20 ukionekana na baba yako. Hakuna otherwise, lazima ningefanya hivyo. Hata mwenye yeye huwa anashukuru sana tulienda na yeye kwa sababu alikuwa anasema haoni kama angetoboa bila mimi. Bũrũri-inĩ wa India maikarire ihinda rĩa mĩeri 2, Muriuki arĩ na mwĩhoko atĩ nĩmekuona mbeca icio ingĩ ciringi mirioni 2.7 nĩguo mwarĩ arĩkie kũrigitwo, no mbeca ciaga makiona macoke mũciĩ. Mimi kwanza ilikuwa ni kumencourage, kumpatia hope, kumpatia moyo, kumwambia Njeri one day utatoka kwa hii kitanda. Famĩlĩ ĩno yugĩte maũndũ nĩ mamaritũhĩire kuona ona ithe wa Njeri arĩ mũtari wa mathabu, we rĩu arutaga wĩra mahinda kwa mahinda harĩa woneka, mũtumia wake akiuga onake nĩorirwo nĩ wĩra. Tũkombete marũni tũtarĩ twahota kũrĩha, nĩ twendete indo nyingĩ ona cia goro. Famĩlĩ ĩno yugĩte andũ ao na arata nĩ mamateithĩrĩirie harĩa mangĩhota, na rĩu marakaĩra andũ othe a wendi mwega kũmateithĩrĩria gwetha ciringi mirioni 2,700,000 iria irabatarania nĩguo mwana wao arĩkie kũrigitwo. Kĩroto gĩa Teresia kĩarĩ gũthomera maũndũ ma ũrigitani na etĩtwo yunivasĩtĩ-inĩ ya JKUAT, no ndahotire gũthiĩ nĩ mũrimũ. Ngai ahutie mwĩroreri wothe ũkũnyona, mũnjiguĩre tha, mũtuĩke kĩrathimo kũrĩ niĩ na kũrĩ we, na nĩ tũgũkena na tũgathĩrĩrie Ngai. Kwa ihinda rĩrĩ Njeri akomete thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi, o aciari ake marĩ na mwĩhoko wa kuona mbeca macoke India. Ndamuona e gĩtanda-inĩ ndangĩhota gũkĩra, ndangĩhota gũthiĩ, ngaigua kĩeha ta mũciari. Na alikuwa ananiambia daddy, vile mimi ni hard working na ile bidii naona unafanya sitakuaibisha. Ũngĩenda gũteithia Teresia Njeri, ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ paybill number 8 0 4 6 2 2 3. Ningĩ no ũtũme ũteithio waku kũrĩ namba cia thimũ 0 7 2 2 7 6 3 9 7 0 kana 0 7 2 1 3 0 0 5 1 8. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.